Njorua wa mũgithi wa Ithaka wa Njeri nĩarapafomire rwĩmbo rũmwe rũrakenirie mafans ake rĩrĩa ararĩ na mũgithi kũrĩa mwena wa Sagana, na rũrathiaga ta ũũ: waka rĩndiũ tũire ũhũragĩra thimũ, ũgĩthaithaga atĩ tuonane, ndũngĩririkana rĩrĩa wanjũragire ngoro, andũ nĩmacenjagia na wathĩ ũrĩhagĩrio gũkũ thĩ. Negena tu hĩndĩ ĩno ti ya mbere, hĩndĩ ĩyo we kana wendaga kũherithia. Marũa nyandĩkĩire nderiragĩria gũgũcokeria na ciugo icio, mwendwa, no nĩkĩ ma wameneire mwendwa, na hĩndĩ ĩno ti ta ya mbere. Na kwĩ arĩa magĩũkĩte comment section ta Elizabeth Mwangi acangĩire na love emojis na akauga Karaiko to the world, nake Roger the DJ acangĩire na akauga lit Karaiko 100%.